Ni Godfrey Mutahi uria ni murimi wa kahua kuma itura-ini ria Gacika thiini wa gicigo kia ubunge kia Nyeri tauni agithii na mbere na gutungata itina ciake cia kahua. No kiha kiria Mutahi ari nakio ni kuona itina ciake cia kahua ikihoha kumana na riua inene riria rirathii na mbere na kwihirira guku bururi-ini. Kahua gakwa kambiriirie kuma ndiro karambiriirie kuma mweri-ini ucio wa kenda gatagati-ini riua rirekire atirokire kwiha biu riu riroka rihite gicoka guka thutha wa thuku ciganona ndirakora ni kwiha kwihi na o muthenya ungi ni kuroka kuraroka na karia karahia muno riu ni gaka kahana uu gaka gakuruna ndona riu nginya ona ici ingi nini makunu maria ndigitie ati nimo ndirabangaga maukoro mari mega riu ni mambiriirie kuhia maya matari na hinya manini. Makinya manini kuma mugunda-ini wa Mutahi ni kwa murimi Elio Ndiritu onake akiuga kahua gake ona thengia wa gukahuhiriria dawa no kuma karoma. Na riu kahua ni kambiriirie kuma ni undu wa riua agagitumakia tondu riu gakiumana niko twihokete ri na tumigunda twitu ni tunini ri tukarigwo ni uria ungi turika. Ndiritu augite magetha maya maikurukite na gikiro kinene akiuga mwaka uyu agethire kiro 310 akiuga mwaka ukite aratanyite kugetha makiria ma kiro 3500 undu uria augite ndungikinyanira. Kahua gaka ndiragethire kiro 310 na mugunda ni nduaga kuma kiro 4,000 ni ndiratanyite ni gutua kiro 2,000 na kindu no kahua riria riua riarire ri kamwe gakiuma riu tukiro tuu tunini no tu ndiratuire turia itoe ngari huri na ni njirigiriire kuria. Maugite thina uyu no uhuranirwo naguo na kuriukia gwa tabarira cia mai iria mereirwo ni Governor Mutahi Kahiga hindi ya campaign niguo mahote kurima. Tungihota guteithio ni thirikari nene na thirikari ya county mai macio makinye guku andu a guku matire thina ungi mangigakorwo naguo ni tungigakorwo tugiteithia na itina ta ici tukaitiririo na korwo ni do ona ko ni lita 5 hari wiki lita rimwe kahua gaka gatingikorwo kahite uguo kahite. Riu ni moritie thirikari ndikamatige na thutha hari kumahe irio cia uteithio otamatura maria mangi magumirwo ni ng'aragu. Muno ni mahinda maria ndirona ngari kihituka na federa cikerekererio irio murimi tori uri guku ringi kuremwo ni guthie tani ndikiri ni ngukihota gukiumagara kidogo no ni kuri mundu utakuhota guthie murimi tocio ringi no akinyirwo nginya ni gukwira mucia hoketa kahua gaka. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Gacika gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni kaunti-ini ya Nyeri njitagwo wa ngugi.